Ĩkĩaria. Yes. Wow. Na nĩ Mr. Kang'o, ndĩrenda kũreha angle ya rĩrĩ, rĩrĩa gwacenjia mĩikarĩre-inĩ, everything nĩ ĩhutagia all aspect ya mĩtũrĩre itũ, gĩthomo included. And as much as technology nĩ njega na nĩ tũramĩhĩmbĩria, nĩ yũkĩte ona mathĩna mayo, na nĩ Mũno. wagweta bado kĩndũ gĩa bata mũno, mĩrĩre, diet. Tuona Diet. Wathiĩ handũ ũkona twana tũtwetwo cukari. Na Thutha ngano. mamwe mathiĩ birthday, mũkora twana thutha wa ithaa rĩmwe ndũngĩhota gũtũnyita. Maũndũ ma mothe nĩ marathiĩ makanyitana, magakorana hamwe. Nĩ marakorana hamwe, na bia ĩrĩa twĩ nayo rĩ, kana ta rĩu ithuĩ arĩa akũrũ rĩ, ciana iria iraheo mwĩ nacio tũgĩgwete ũguo rĩ, Nĩ ithuĩ. No ikorwo nĩ igũthoma, no ciage morals. Oh. Mũ produce robots. Very learned people. Very learned people. But very immoral kana matarĩ sense, tondũ gũikarania na andũ nĩo mamenyaga mĩhaka. Ĩ, mĩhaka. Boundaries. Na mũndũ ndombirwo atuĩke macini, ombagwo atuĩke ta Ngai na akorwo akĩikarania na andũ arĩa angĩ. Nĩyo muoroto ũmwe wa gĩthomo na wa bata mũno, mũndũ gũtuĩka mũndũ thĩinĩ wa andũ, acceptable in the society. Rĩu angĩkorwo ndũrabiti society-inĩ, no macini na kĩ, mwana ũcio becomes very hard. At the end of the day nĩ akagĩa thĩna. Ona nĩguo twaragia handũ hangĩ ngaiga atĩ Dorcas, ndiũĩ kana nĩwonete, kaingĩ ũngĩakinyire mũciĩ wanjie kũruga wone gũtirĩ kĩndũ, ona ndweciragia kerĩ kama mwanyuke ta gũthũka kwa Wanjeri ĩ, ũmwĩre gwĩkĩrĩra gacumbĩ, na no ũtinda ũgĩcokia, tondũ onao he hĩndĩ makaga magĩre kĩ kwanyu. The ciana cia thikũ ici matiũĩ kũ interact hakinya nĩ even vulnerable, kũmenya atĩrĩrĩ, no ngore gwĩ kũhinge njuge kana no njikare kũna maitũ nona kaũndũ ta kau. Hĩndĩ ya the other generation ĩrarĩ ho rĩ, ngwĩciria nĩ wamĩkorereirie rĩ, maitũguo nĩ akũra, mwakorwo mũtirĩ mũrakia mwaki, mũtirĩ mũraruga, woragio atĩ ndũnatwĩra kĩrĩa tũkũruga rĩ, akũragia kana nĩ ũkuire thaburia. Nĩnguire nĩ thaburia. ũkuĩte gũkuĩre. Thaburia. Kana iciko. Ya niĩ gwitũ rĩ, mamu niĩ nĩ ndoĩ atĩ gĩtheri kĩngĩ, I'm the first born, ndoĩ gĩtheri kĩngĩthira, gĩathira thaa 7 nĩ njigĩrĩre kĩngĩ. Kĩngĩ. Nĩ ndoĩ twahataga mbembe tũcuku twĩrĩ Na na nyũngũ. Kadici ka mboco. Mamu nĩ amenyaga wekĩra mboco makĩria ma kadici kau, nĩ amenyaga tondũ nĩ akuona mboco nĩ nyingaingĩ. Ũguo kĩngĩathirire no nginya ndingĩaigĩrĩire kĩngĩ, tondũ ndingĩamwĩrire hwaĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa Atĩ kũrĩa. nĩgĩthirire. Rĩu we nĩwe ũrĩũka kwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tũtikũrĩa gĩtheri ĩ, tũkũrĩa ngima. Haragĩũka this other generation ya the late millennials. Nĩ ithuĩ. Wĩikaraga hau mamu wanyu ndanakwĩra mũkũruga kĩ, but now we thank God that kwĩna kĩndũ kĩretwo CBE ĩrateithia ciana, kĩndũ kĩretwo critical thinking, Thinking, and problem solving. Maĩ maya rĩ, ngwĩka atĩa mehere harĩa? Mamu ndĩratwĩra nĩkĩ tũngĩruga, ngwĩka atĩa? Nĩ thimũ nguoya ndĩmũhũre, ndĩmũrie, "Mamu, tũkũruga kĩ?" So now, rĩu now we are embracing. Mareciria. Rĩu nĩ mareciria. It's now called problem solving, critical thinking and problem solving. Ũkamahe task harĩa gakurubu kau marĩ, mamenya magũthondeka gakari kana nĩ kĩbiriti magũtũra marima mekĩre ngunĩko cia ũrĩa twekaga tene, nguruki twathondekaga rĩ. No this is where we are. They want toys. These are most of your children matirĩ na toys cia gũthaka. Oĩ toy no thimũ. No kũgũra. No nĩ kũgũra na toy nĩ thimũ. Nĩ thimũ. No thaa ici twĩ nĩ marathondeka ngurutuki, and even now the toys that are being made kũu icagi-inĩ, tondũ rĩu nĩ maragĩa na kaũndũ ga gwĩciria, gaka ndingĩthondeka teka njie gũthiĩ. Ĩ thaa ici reke njuge, now going forward maũndũ rĩu nĩ mega, kwĩna critical thinking and problem solving. Nĩ tũrageria gũthara. Rĩu nĩ tũrageria gũthara na mwana ũcio akahingũka meciria na akahota gwĩciria. No nginya yume mũciĩ. Ĩkuma mũciĩ. Ũkĩ twaria ũhoro wa collaboration. Na tau nĩ ũkona environment, angĩkorwo wĩ na environment na ndũramenya ũtonga ũrĩa Ngai akũhete kũu rĩ, rĩu mwana ũcio ndangĩteithĩka. Rĩu CBC nĩ ndĩrona nĩ ira kana CB nĩ ĩrateithia ciana, ũkona mũndũ nĩ aramenya mĩtĩ ĩno rĩ, no ĩthondeke kĩ ngurutũki kĩna, but waste ĩno rĩ, no ĩtuĩke recycled ĩthondeke gakari. Ta rĩu niĩ nyonete ciana irekĩra bottle tops cia kĩrĩa rĩ, cia plastic rĩ, gathondeka chain ya cabi. Ah, keychain. Ĩĩ, ga keychain kega mũno, onokona nĩ kega, angĩ nĩ ndĩ gũgĩtuĩka nginya mũgathĩ. Ũguo reke nginya environment mamĩmenye, mamenye mũtĩ ũyũ ũhatagwo atĩa, haha hekaga atĩa, ũguo. Na nĩ ngwĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna ikinya rĩega. Okay. Tukĩri No aha, ningĩ go rĩ, ahead, no yeah. ningĩ rĩ, aciari nao no nginya metĩkĩre. Metĩkĩre gũ Tondũ rĩu support. rĩ, mwarimũ arera arenda kuonia mwana ũrĩa mbembe na mboco ĩhandagwo ĩkamera. Ah, mũciari nake ndakwenda gũtuĩka creative tondũ wetio tĩri rĩ na gacuba, no woe gacuba ũrenge wĩkĩre tĩri ũhande mbembe ĩmwe na mboco ĩmwe. Ĩmwe. No mũrerwo ũguo mũgathiĩ mũkagũra tĩri na wheelbarrow, nyũmba cianyu mũihũrĩtie tĩri na wheelbarrow na mũthanga na wheelbarrow. Nĩ nyũmba Arĩa angĩ ĩrĩa mathiaga nini. kwa workshop, nyonaga gũkũ mitandao-inĩ mũciari are akuĩte scarecrow agĩtwara cukuru. We are being dramatic. You are being dramatic. You should also be you should also be creative. We are now calling it creative. It's one of the core competencies. Tũraciĩta creativity and innovation. Ĩĩ ni scarecrow tũkĩkĩte mĩaka igana cia kũingata therũ cikĩrĩa mbembe. Nĩwona kamũndũ kau twathondekaga Ka etagwo atĩa? Magoto. Magoto. Ka magoto. Yes, man case nuku kana therũ, or whichever way we call them, ciona cikora. No rĩu ũmũthĩ werwo ũthiĩ ũthondeke, merwo mathondeke scarecrow, ũrahũra thimũ harĩa workshop. Ĩgathondekwo. Ĩgathondekwo, mũkarehe. Ĩĩ. Aya, nĩguo Eh, that's what they are doing. Ona thukuru ciyũrĩte kũu. Ĩni. Primary school nyingĩ nĩ ũkuona. But also nĩ kũrĩ beauty yũkaga ta rĩrĩa mwacitho, no reke ngwĩ nyamũ icio nĩ nditũ gũthondeka, ndikũmũhenia, no nĩ tũracigeria na nĩ tũrathondeka ũrĩa ihana, no rĩrĩ nĩ kũrĩ na ona bonding yũkaga rĩrĩa mũrathondeka. Yes. So I would, I agree. Yes. Teamwork. Yeah, Teamwork. teamwork. Communication. Yes. Yes. And Negereria then even the kĩna. value of respect that niĩ nĩ ngwĩkaga ũna. So we now let this person present. It is his turn to present. We are also, the children are also learning the value of respect. Yes. Unity. Rĩrĩa ona ngwĩraga arutwo akwa ũmũthĩ, harĩa twacoraga desk, usipite hapa. Na mabuku twagũragĩrwo tũkaihũria bag tondũ irio ndũkahe mũndũ. Ndũkahe. Thaa ici with CBE ndũngĩhota kũwaku wĩ wiki as a student. Nginya You have gũkorwo not, mũrĩgĩthiĩ ngurubu. Ũrĩa weragwo usipatie mtu matunda. That's why ũrakorwo cukuru nĩ mũraheo mũthenya wa sharing. Ĩĩ. Tondũ Eh, ta rĩu kwĩ mũthenya ũmenye wa ciana sharing. nyingĩ rĩ, ciarĩtwo ci wika. Kaingĩ tũguo njugire millennials nĩ maraikara mũno, either nĩ ũmwe kana erĩ. Koguo ũgakora mwana ũyũ wĩ wika o indo ciake nĩ ciake. Nĩ ciake. Areherwo ona mũirĩtu wa wĩra ndagayanaga nake. Ndangĩhutia. Ndangĩhutia. Koguo na ndũngĩikara society-inĩ wĩ wika, ndũngĩikara Aca, ũguo. ndũngĩikara. Andũ Ũcio nĩ rĩu ona ũndũ. he stage harĩa wana-inĩ rĩ, ĩrĩa ya gũtuĩka rĩu we nowe kĩndũ mami wakwa, kĩndũ gĩakwa. Rĩu we should grow beyond there. Okay. Tukiaria ũhoro wa collaboration na warimũ na maũndũ ma mothe rĩ, twĩera bado meciria ma andũ nĩ maharaganu in terms of si kũharagana per se, nĩ mũramenya ndĩraiga. Mental health challenges igakora nginya ciana at a very young age nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Dynamics cia family nĩ itiganĩte. Rĩu nĩ ndonete ndereti ĩrathiaga na mbere mtandao, ndiũĩ kana nĩ mũronire, he thukuru ũmwe ũrekũagĩrwo kana gũtuĩkaga ndũadmitaga ciana cia single parent, either wĩ mũciari wa mũthuri ũrarera wĩ wika kana wĩ mũciari wa mũtumia ũrarera wĩ wika. Na ngamenya nĩ kũrĩ na dynamics nyingĩ. Nĩ tũrona ciana bado ciĩna ũritũ wa meciria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. One thing, discrimination nĩ kĩndũ gĩa kũrũhũrwo biũ. This part. Na twagĩrĩirwo kũrũa na discrimination ya ũndũ o wothe. Na ũguo ũrauga ciana rĩ, mũciari ena role nene mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka role model harĩ mwana. Agĩcoka kũrehera mwarimũ, onake nĩwe mwarimũ number one. Ĩto nĩ wabundithirie mwana. Na onangorwo kwĩna stress ya mũtũrĩre rĩ, reke mwana tũgerie kũgĩa na self control ya mĩtũrĩre. Nĩ tondũ ona ũngĩrora rĩ, ciana nyingĩ tempers ciao rĩ, ona nĩ ũkuona ciana iria bullies, ũngĩrora kanjĩtie mũciĩ tondũ baba nĩ ahũraga mami. Nĩwona? Na rĩu kwĩ maũndũ mamwe tũtangĩhota gũcenjia. Ta rĩu single motherhood kana kĩ, twĩ Ĩyo kwa ndũngĩcenjia. Na cultures imwe ta iria cia FGM, eh? Female Genital genital mutilation. mutilation rĩ, indo icio nĩ rĩu matukũ maya nĩ Nĩ icere. mahĩtũke nĩ mahinda. No, no, rĩu reke tũteithanie. To borrow leaf amwe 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 kũrĩa mena thĩna rĩ, magagĩthiĩ tũga collaborate nake mwari hamwe he handũ ngwenda kũriganĩrwo, njĩtĩkĩrie mũciari nĩ atige kuona mwarimũ tarĩ thũ. One mwarimũ nĩ mũrata, ndakaugage atĩ mwarimũ ũcio arĩaga ta ngui kana gakarora ũguo kauga, "Lakini mwalimu, kwani unaniangalia? Si mama alisema unakulaga kama umbwa na sioni unakula kana maumbwa." So reke maragie positive about the About child. Mwalimu. Nake mwalimu akaria positive about About the parent mũciari. kana nĩ whatever status, reke hagĩe na teacher parent relationship Relationship, ĩrĩa ĩna gĩtĩo. Eh, healthy, yeah. Nake mwarimũ, tondũ nake nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo psychology rĩ, nĩ tũhotaga kũrora mwana, ũkona mwana ũyũ hena kaũndũ karamũthumbũra, na ũgatuĩka na arimũ aingĩ nĩ makoragwo makĩ embrace ciana na magacienda. Mũno tondũ makĩria. Mwana kwaga kwarũa ũtukũ, mũndũ ũrĩa ũkerwo rũciũ Nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ. "Teacher, mam, baba Nĩ aligonga mamwĩraga? mam na stool." Yes, nĩ matwĩraga, "Baba, mama, teacher, mama aligonga baba na stool naye akamdush." Ah, rĩu he hĩndĩ mwarimũ ũngĩ athomithagia ũhoro wa sharing, nĩ harĩ hygiene, matibatiĩ nĩ gũcĩa tauro. Ngai, ĩ. Then mwana akiuga, "Teacher, dad anaoganga na yangu wakati wamekosana na mam." Rĩu mũndũ ũkaga kwĩrwo maũndũ macio mothe rĩ, nĩ mwarimũ. Rĩu nĩ ithuĩ arimũ rĩ, tũkorwo twĩna ngoro nene ya kũ embrace mwana ũyũ, nĩ tondũ nĩgetha aga thayũ mwena ũrĩa ũngĩ ũkaga kana kwa Akaũkora. Kwarũo okaga gũitũrũrĩra mwarimũ, tũgĩe na ũndũ wa gũthikĩrĩria. Wa kerĩ, part of the other thing that I do nĩ kũheana sanitaries, kana mwana kana rĩngĩ angĩtũheaga irio, nĩ ũkoraga he mwana wĩ very gloomy, ũkamũria, "Kimani, what is the problem?" Rĩu nĩ agũkira, no harĩa harĩa arĩhingũka akwĩre, "Mama hajakuja siku 2, ninalala peke yangu." Rĩu we mwarimũ akĩmenya kana nĩkuo ũgũkiuga, agĩthiĩra agagĩũkĩra kahoteri karĩa ke hau Akarĩa. Agakĩnyua cai as you find the solution. So mathĩna marĩa mau me mũciĩ mambaga kũrandi cukuru he mwarimũ, tondũ other than the parent, the only other person mwana ũyũ aconfidagĩra Nĩ in mwarimũ. Nĩ mwarimũ. Rĩu mwarimũ no nginya akorwo na ngoro nene na still o ũguo mwarimũ nake oiga aciari tu nĩ twĩtĩkĩre, nĩ metĩkĩre kwaga kwaria ũru wa mwarimũ. Ndoraga rĩngĩ social media group-inĩ, ũkona mũciari arauga atĩ mwarimũ nĩ arametirie atĩ nĩ arametirie tũramu, pencils 5 makĩhingũra cukuru before midterm, nĩ etie tũngĩ ndikũneana kaenda gũthiĩ kũhingũra cukuru gwake. Ũngĩtĩrwo nĩ tũthiũrũrũkaga macukuru, ũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo tũgĩthiĩ nyamũ ciĩtagwo teaching practice kana practicum, ũkoraga twana tũu kamwe kambia gũsharpen na Gatitigaga. Sharpen aikaraga metha-inĩ ya mwarimũ, kamwe kanjia gũsharpen. Tuothe. Tuothe gũsharpen, na karasharpen gagathira o hau. Rĩu wakũneana waria ũru wa mwarimũ. Na maũndũ mangĩ karĩ mũra karĩ mbeca Ũngĩakũga nĩ tissue, toilet Oh. papers. Toilet papers ndiũĩ kũrĩ macukuru maciĩtagia, tondũ rĩu mwarimũ, we have the toilet training from at the early years. Oh, yeah. Mwarimũ aga tissue ĩmwe akaigĩrĩra metha igũrũ, othe, "Teacher, mayai, mayai." Akoya tissue agakũnja Agatinia. Agathiĩ. Ũrĩa ũngĩ nake ona mayai, nake nĩarenda gũ prove nake nĩoĩ Nĩoĩ gĩthũngũ. Agathiĩ "Please teacher, agatinia. mayai go out." Nake akaroli yake nake Mayai agathiĩ. go out. By hwaĩ-inĩ Mayai nĩ ninĩte tissue. Tissue nĩ cithirire. Rũciũ ĩngĩ tũtakĩinũkagia tissue. Tũtinũkagia. Tũtinũkagia ati sasa sitapeana ingine sasa We hutapea. neana tu. We neana rĩu, na mwana waku aigua atĩa? Onoka, "Teacher, mama alisema apeani ingine, unapeleka kwako." Ngai. Rĩu ona rũciũ mwana ũcio gĩkarigwo nĩ ithabu rĩ, nĩ atĩa gũgũthiĩ? Nĩ atĩa gũgũthiĩ? Rĩu korwo no tũhote collaborate ithuothe, we work together. Then CBE nĩ ĩrarĩtie ũhoro wa the methods of cooking, tondũ in health and nutrition nĩ marathoma maũndũ macio. Matiganĩte Methods ma of kũruga, cooking, shallow Frying. frying, boiling, Boiling. Roasting ciĩkuo, Baking. Baking nĩ ciatuĩka dangerous rĩ, kana resources citangĩkuĩka irehwo cukuru rĩ, makerwo take a video o wĩ of mũciĩ yourself. No mwerwo mũrehe matumbĩ kana ngwacĩ tũcamũkie Monday, we na your two desk mates magoka nacio, mwarimũ ndacamũkia ngwacĩ 2, we wait until tomorrow. Kamau Oh, brings nĩgetha arehe. cigane tũcamũkie hamwe. Kamau nake nĩ agire, nyina nĩ aregire kũmũnengera. By the time Friday ĩrakinya, Iria ciarehirwo mbere nĩ Nĩithũkire. ciathũkire. Na tondũ mwarimũ no nginya kave ga substrand kau rĩ, ona umanagia na kũgũra ciake. Ah, nĩgetha at least magĩkehe flood kĩrĩa boiling Hamwe. Hamwe. Na ici fresh. Na ciĩ fresh. Ũrĩa ũngĩ aneana ngwacĩ thũku kana waru thũku tondũ moĩ nĩ mwarimũ ũrathiĩ kũrĩa. So those are some of the challenges that we have. Ũrathiĩ nacio. Na no nginya ũthiĩ no na And you have to cover that, tondũ rĩu rĩngĩ nĩyo kĩrĩa nĩyo kĩgeranio gĩkoima, nĩyo assessment ĩroima. Maybe those methods rĩu nĩo ma supervise makĩhũra ngacibũ, nĩo ma supervise makĩboil. That is the assessment. Mũciari nĩ aregire kũneana 50 ya kũgũra matumbĩ, arenda aneane itumbĩ, ciana ciũkĩre igĩthakagĩra bara. Nĩkuire. Nĩkuire na kwenda gwa boil the egg. Nĩ sorry. So to avoid all that, mwarimu Nĩ akoga mwana neana agoka na 10 na 50, an egg is 20 bob, agoka na 20. 20 mũkĩgũra itumbĩ. Itajaa kwa mitandao. Hashtag Matiang'i, Matiang'i nĩoimire education, hashtag Matiang'i. Matimenyaga nginya kana Matiang'i nĩoimire education, hashtag Matiang'i. No akuruhanagia kũ- Hashtag teachers asking for 20 bob. Twarie ũhoro wa wata nĩ wa examine nĩ wĩtagwo invigilate. Nĩ waroraga igerio. Ĩĩ, nĩ kũmark. Oh, kũmark. Composition. Na challenge yũkĩte na CBE rĩ, I remember kĩmwana gĩakwa gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mami, I'm not feeling competition," tondũ nĩũĩ igerio iria ingĩ rĩ, the fact that Nĩ cia maheagwo competition. marks makorwo number one, number two, and then nĩũĩ imwana kana arũme nĩ very, they're very competitive. Ĩĩ, nĩ igo. Gap ĩyo tũkũmĩkaba atĩa? Tondũ now this one, see, all of us have passed rĩu. Ĩĩ, is a challenge. Hena gathĩna. I don't know tũgwĩka atĩa, tondũ imwana nĩ ciende ũguo ũiguaga, "Ah, mimi niko number one," ama nini nini nĩ njũĩ maraheana, ithuĩ mũciari tũgatũmĩrwo, but CB nĩ ũkĩte it's not ti examination. Hau he gũthiĩ atĩa? Ndiũĩ, no niĩ nguga atĩrĩrĩ, with time they'll catch up. Nĩ megũcatch up, eh? Tondũ nĩ kacha na Njerũ. Njerũ, nĩgetha mũndũ atuĩke rĩrĩ nĩ jishinde ushinde. It's about self. Ĩ, self. Ta rĩu angorwo nĩ na no activities imwe, be a better person than you are. Than you, yes. And, na even a lesser person neyo ĩgũkũka naturally. No rĩu gĩthomo-inĩ rĩ, ĩrĩa ya kũteng'erania rĩ, nĩ yarehaga maheni maingĩ na Mũno. a lot of It cheating. was unhealthy. Cheating, ũkona andũ na matirathoma. No, metereire mahĩtũke. Na nĩkĩo wonaga magomaga cukuru secondary kĩgeranio kĩakuhĩrĩria, tondũ ndathomete rĩ, makainũka, maingatwo rĩ, magathiĩ magagĩkora ũrĩa wĩna andũ marendia igeranio cia maheni. Nona rĩu mwana ũcio ũkona ona athiĩ ahĩtũka kana aheo kĩgeranio gĩtarĩ kĩega. Rĩu ĩno ndĩrĩ na ũhoro wa cheating mũno, tondũ nĩwe ũragĩka practically. Na hamwe na morals ta cia teaching, cia cheating rĩ, nĩ tũ involve collaboration ya kanitha. Tene PPI rĩ, yarĩ timetable-inĩ na nĩ gekagwo. PPI Na nĩ twainvitaga. Yarĩ yake ya Friday. Ya Pastoral. Friday. Ĩĩ. Na rĩu ĩrĩ o kuo kana nĩ Ĩrĩ o kuo, ĩcenjetie, ĩrĩ o madam? kuo, ĩrĩ o kuo. No Ĩrĩ o- ndĩthomagwo. Ah, Njĩrĩga kũigua tene mũno. Rĩu nĩ PPI. ĩrathomwo, ona kwĩna curriculum yayo. Wonderful. Na nĩ njĩkĩre nginya Timetable-inĩ. timetable-inĩ, na no nginya ĩthomwo. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kũ avoid kũrehaga andũ mataramenyeka wega Ah, good. thĩinĩ wa macukuru maitũ rĩ, Especially when it comes to religious religion. education. We nĩ woka in the name of wĩ wa kanitha wa ona wĩtĩkio waku. Amahe maingĩ ũrĩa No ũngĩ nĩwara. nĩwenda gũconvert ciana, ũyũ ũngĩ nĩ aroya. Rĩu nĩguo kwĩna curriculum ya pastoral. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, macukuru ciana iria iroka rĩ, I mean, mũndũ wothe ũroka cukuru gũthomithia rĩ, No nginya. must be registered by the Teacher Service Commission Wonderful. na akorwo ona authorizĩtwo nĩ Ministry of Education. Twĩna nginya ma chaplains nĩgetha arĩa ma sponsete the different schools, nĩgetha tweherie rĩu ka gap kau. Rĩu ona kũrĩ kũndũ ũrakora he cukuru, he kanitha ũkaga, tondũ arimũ ao nĩ mathire magĩtrainwo pastoral. Wonderful. Aroka agakua ciana na mbathi, agathiĩ magacithomithĩria kanitha. Something can happen along the way. Mwana ũcio mũtũreheire cukuru. Mũcoke nĩ Mwacoka mwathiĩ. Pastor wa mũgĩra wathiĩ kũmũthomithĩria pastoral cukuru. Should anything happen, should this child be You are raped, liable. should this child get an accident along the way, mũciari akoria ũ? Mũciari Ũkoria arokaga cukuru. cukuru tondũ kũu nĩkuo atwarire mwana. Atwarire mwana. So turenda mwana atuĩka nĩ wa ministry na arĩ cukuru, atuĩke handled nĩ mwarimũ ũrĩa registered, tũkũhota kũmenya no tũmuoere makinya, thirikari no ĩmuoere makinya and so on and so forth. Back to harĩa ha grading, as much as yarĩ njega, nĩ yarehaga competitions, nake mwana ũrĩa ũtanyitaga kĩndũ nĩ aiguaga ele nĩ aiguaga arĩ atarathiĩ wega, na most of them nĩ maregire cukuru tondũ nĩ arigagia no ona akĩrigagia tũmĩgũnda tũrĩa twathondekaga twa vegetables cukuru gaka nĩko gakoraga mboga na thũkũma inenehete na igacanjararũka wega mũno, tondũ onokorwo gĩthomo kĩa mbuku nĩ kĩramũrema, kũrĩa rĩ kũrĩa agriculture-inĩ Nĩ nĩ ara excel. Kũrĩ ciana secondary icokaga cukuru only hĩndĩ ya sports, agoka agateng'era, agathiĩ region, agathiĩ nginya national, ciarĩka akainũka. Akeinũkithia nĩ bithi. Arĩa angĩ mokaga nĩ metagwo moke cukuru nĩ season ya mũbira. Mamathakĩre. Tondũ mamathakĩre, tondũ nĩwe the goal, the best striker. Rĩu nake gwakinya mathomo nĩwe Rĩu ĩno ũrigagia. ĩna balance. Rĩu ĩno ĩna balance, nĩgetha rĩrĩ o mũndũ excel field ĩrĩa ĩ yake. Nĩ ngatho mũno kĩndĩ mũreke interest. Mauga Tũrĩ hakwa rĩtirĩ nĩ mũico. kwaria. Yes. Gĩthiaga mũndũ aku, still you learn how to die. True, true. Ĩndũ wagĩkua oro ũguo. Oh. Thank you mũno, mũthiĩ wega. Mweri wa Kameme TV nĩ ciĩgiĩ gĩthomo na tũkĩaria ũhoro wa thimũ ya mwako ya collaboration kana ũnyitanĩri, o mũndũ wothe ena itemi rĩa gũkorwo akĩnyitĩrĩra harĩa tondũ ndĩgĩkwĩrire, koguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩnyitĩrĩra arimũ aitũ, ithuĩ aciari, mũrutwo harĩa angĩhota, community, kanitha, thirikari, tondũ gĩthomo nĩ gĩa bata mũno mũno makĩria, na gĩu gĩkĩ gĩa CB nĩ gĩũkĩte kũrora mũndũ wothe, nginya mũndũ wĩna taranda na kĩrĩa ona ma challenges mamo, tũgerie gũkĩnyitĩrĩra nĩgetha tũgĩe na bũrũri ũgũkorwo ũkĩgacĩra hakinya nĩ gĩthomo. Twende gĩkuhĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ hakinya nĩ oral health in pregnancy. Nĩ tũkwaranĩria na Dr. Clara Njoroge. Ndũkae kũnyegerera mũtambo, twacoke twa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Nĩ ngatho mũno. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional years, completely new way to experience it. It's new day and the future. No paper, no real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kule upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Wayai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, maberenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ikereka rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩhũmũka harĩa hothe ũrĩ Ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo oral health kana hakinya nĩ ũgima mwega wa magego na iria na tũrore issues iria ciĩyumagĩria rĩrĩa mũtumia akorwo agĩkĩoha nda, tondũ of course o ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũcenjagia nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjagia. Nĩ ũiguaga atumia makiuga rĩrĩa ndagĩa nda magego nĩ maratuĩka weak, ona he makũragwo hĩndĩ ndikani makũragwo nĩ gũkũringana na ũrĩa kũhana, na tũgakĩyũria atĩrĩ nĩkĩ gĩcenjagia thĩinĩ wa oral health rĩrĩa mũtumia akorwo akĩoha nda na mũno makĩria gũkorwo agĩkĩgitĩra kĩndũ gĩgwĩtwo magego make. Na twĩna Clara Njoroge kinyũkithia ikinya gwa ikinya kuma kũrĩa kwĩna mwena wa Dental Mind, nĩ dental surgeon, nĩgetha tũkĩmenye make ciĩgiĩ mũtumia rĩrĩa e mũritũ. Doctor, horo waku? Nĩ mwega mũno. Karibu sana. Thank you. Yes, yes. Ngwamba wambe introduce tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Dr. Clara Wambui kũrĩa Dentmind Karen Dental Center ma mwĩrĩ wa he mo. Okay. Okay. He mathĩna mokaga rĩrĩa mũtumia oha nda, including ma ke njuge ma oral? Yes. Nĩ maingĩ, na nĩ tondũ especially hĩndĩ ĩyo mũtumia oha nda in the first trimester kana mĩeri ya mbere, nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ nginya wa gũkinya magego. Oral hygiene kana ũtheru wa kanua nĩ ũrĩ thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa kana No, nĩho Koragwo especially ya mbere ta 3 ũguo. Nĩ ũkoraga atumia aingĩ mameria mata, makaremwo nginya nĩ gũkinya inyi ũcio nĩ bitaga gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kanua-inĩ. Thĩinĩ wa Thĩinĩ kanua. Wa kanua. Rĩu tũgakorwo na challenge hau. The first thing nĩ ũhoro wa ũtheru. The second thing, mwana ũcio kũra thĩinĩ kũrĩ wa mwana rĩu, na maita maingĩ nĩ gũkora atumia matihotaga kũrĩa wega. Rĩu nginya calcium nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩgĩthiĩ thĩ. Ĩgaikũrũka. Na rĩu angĩkorwo mũtumia ndarathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ amũrore antenatal clinics ici tũthiaga rĩrĩa mũtumia ohete nda, nĩ ũthiaga ũkaheo supplements kana ndawa cia kuongerera certain minerals ta calcium na ingĩ nyingĩ iria iteithagia mũtumia ndagakorwo na thĩna wa magego. Number three, cravings kana ndiũ tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Irio iria mũndũ akoragwo akĩenda Akĩenda. rĩrĩa oha nda. Oha nda, hĩndĩ ĩyo woha nda, irio iria ũkoragwo ũkĩrirĩria mũno nĩ irio iria ina cukari mũingĩ harĩ atumia And why is aingĩ. it that? Nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ Ona nĩ twageria- tũcraveaga indo cia cukari? It has not been proven, Proven. Kana gũtionekanĩte nĩkĩ mũndũ akoragwo na cravings hĩndĩ ĩyo wohete nda. No mũno mũno nĩ kwĩrĩkanaga no gũkorwo nĩ hormones icio, tondũ he hormones cingĩhaga rĩrĩa mũtumia e na rĩu hormones icio nĩ twĩciragĩria nĩcio irehaga indo ta cravings. Arabu cravings icio na atumia aingĩ makoragwo makĩrirĩria kũrĩa irio ina cukari mũingĩ. Rĩu cukari na ndũrahota gũkinya magego, minerals ciaku ta calcium nĩ irathiĩ thĩ. Hena indo ũraremwo nĩ kũrĩa. Hena indo ũraremwo nĩ Tondũ kũrĩa. Hena indo handũ ta rĩu njugaga andũ matangi stand gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ. Gĩkĩnunga, nyama. Nyama he mũndũ ũtangĩrĩa. Andũ nĩ tofauti. Ona kwĩ mũndũ ũgũkwĩra the first 3 months kana mĩeri ya mbere 3 gũtirĩ kĩndũ ahotire kũrĩa nĩ tondũ wa Atuaga nginya mata. Nginya mata make na nginya kũhota kũrĩa nĩ aremagwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ ndagũtirĩ kĩndũ, nausea. Kĩarũgamaga nda. Ĩĩ. Nĩ aratahĩka. Nĩ aratahĩka mũno na kũigua urge ĩyo ya gũtahĩka mũno, kũigua kũrĩa. Yes. Mau nĩ wa mũno. Tondũ ndũngĩtahĩka iguaga acid affectaga. Acid. Nĩ acid. Tũngĩrĩrĩria hau hanini, irio cia kinya nda, hydrochloric nĩ hamwe na acid na rĩrĩa nĩ ĩkoragwo tondũ wa acid na tahĩka ũga nĩ ũgũkora nginya ndũmenye magego tiagĩrĩirwo gũ interact atĩ nĩ ũngĩkorwo nĩ ũratahĩka mũtumia ta rĩu ũcio wohete nda, ũngĩkorwo nĩ ũra magi Mũtũnyue na ga straw kaingĩ na ĩtagwo atĩa ĩno ĩngĩ, ĩno ya rĩu tũranyua Apple rũcinĩ? Cider. Ĩno ya kũtinia weight. Apple Ũkanyua na cider. straw. Ũkanyua na straw. Ah, tondũ nĩcio nĩ acidic. Magego. Lemon na citric acid na apple cider vinegar ĩna acid. Koguo na mũndũ ũrĩa watahĩka, ta rĩu mũtumia ũrĩa wĩ expectant kana ũrĩa wohete nda, rĩrĩa atahĩka irio icio ina acid, na rĩu angĩkorwo na mũtugo wa gũtahĩka kaingĩ, magego make matigũkorwo. Nĩmegũthũka. Ĩĩ. Okay. Koguo iga nĩ ũndũ wa kũrĩa indo cia cukari na ndũrahota gũkinya kaingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraigua, magego nĩ megũbutha ihinda rĩu kana nĩ mekũrwara. Nĩ mekũrwara, na nĩkĩo ũiguaga atumia aingĩ makiuga o hĩndĩ ndagĩa kana no nginya ngũrwo igego. Igego, O hĩndĩ ndagĩa kana no nginya ngũrwo igego, no rĩu tũrenda kũmera to nginya. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo ũraremwo nĩ gũkinya magego, no wone ndagĩtarĩ waku wa magego kana your oral health provider. Hĩndĩ ĩyo akũ guide kwĩ alternatives nyingĩ. To nginya ũhũthĩre Kwĩ mũkinyi? Ĩĩ. No ihũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na nda? Ĩĩ, wega mũno. He mũkinyĩ, arabu nginya maĩ ma cumbĩ nĩ mega. Okũ. Ĩĩ, nginya gũtũmĩra kũhũthĩra maĩ ma cumbĩ gũkinya magego, to nginya ũhũthĩre toothpaste, tondũ kwĩ andũ angĩ nĩ marahota gũkinya no matirahota kũhũthĩra ndawa ya magego. Rĩu ona maĩ mau ma cumbĩ no mega, ũgakinya na mũkinyi ũtarĩ kĩndũ, no maĩ ma cumbĩ tu ũrakinya namo. Ũgacoka ũkahũthĩra maĩ o macio gũ gargle, kũ gargle, ũgacoka ũgatua. Ĩĩ, ũgeka ũguo rũcinĩ na Na hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ. Na nginya flossing kana karũrigi karĩa tũhũthagĩra gũthambia gatagatĩ wa magego, kau nĩ kega mũno tondũ nĩ karutaga gĩko nakĩo. Okay. Na kaingĩ nĩ ũiguaga atumia rĩu tiga agĩa mwana ohanda magego nĩ manjagia gũtura. Na it's very tricky gũkũra mũtumia mũritũ igego, na kaingĩ mũndũ nĩ eragwo ambe aheo ndawa nĩgetha ambe eyohore. Nĩkĩ gĩtũmaga maruo ma magego marurumuke mũndũ ohanda? Rĩu no ũkorwo nĩ ũndũ different, no ũkorwo rĩu nĩ ta ũguo ũguo tũrauga magego nĩ marenjeka nĩ tondũ wa irio icio Ũrarĩa, tũrarĩa, kana nĩ ũratahĩka mũno, magego maku magatuĩka eroded, kana magathira nĩ tondũ wa acid ĩyo ya nda. Rĩu ũgakora rĩu igego nĩ sensitive mũno, nĩwona? Na sensitivity yakĩra ĩgũtuĩka ruo. Nĩwona rĩu, na arabu hĩndĩ ĩyo rĩu, o hĩndĩ ĩyo rĩu mũtumia ũtaranyua supplements cia calcium, hĩndĩ ĩyo no ĩgũkorwo na thĩna, Na thĩna. Nĩ tondũ calcium ĩyo yumaga magego na ĩkauma nginya mahĩndĩ-inĩ make. Koguo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua supplements hĩndĩ ĩyo mwana arakũra, especially second trimester, kana mĩeri kuma mweri wa kana gũthiĩ nginya wa gatandatũ hau, rĩrĩa mwana mahĩndĩ make mara form, nĩ egũkorwo agĩbatara calcium nyingĩ mũno kuma he nyina wa mwana. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ nyina wa mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, akona ndagĩtarĩ wake, akamuongerera supplements cia calcium. Na o hau hau agakorwo akĩona ndagĩtarĩ wake wa magego, nĩgetha kũmenyeke angĩkorwo hena thĩna ũngĩ wa magego, nĩ igego rĩenjeku ĩ, ena thĩna wa gums, kana nĩkĩ kĩratũma akorwo, tondũ angĩkorwo hena ruo, hena thĩna. Ĩĩ, rĩrĩa mũtumia wĩna nda ena ruo rwa magego, hena thĩna. Koguo nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wake wa magego, arorwo magego wega. Angĩkorwo nĩ thĩna wa gums, tũthondeke thĩna ũcio wa Wa gums, na gums. no athambio. Gums nĩ ci affectagwo as well? Ĩni. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩnyita gums? Rĩu tiga magego, ona gums nĩ agĩaga, nginya atumia aingĩ nĩ magĩaga nginya kũimba gums. Kĩni rĩu. Ĩ, kĩni. Na ĩyo nĩ side effect ya nginya ya hormones iria i mwĩrĩ wake. Na rĩmwe nĩ nginya ũtheru ũrĩa atarahota kũ maintain, tondũ ndarahota gũkinya wega, nĩ aratua mata mũno, na mata nĩ mateithagia mũno gũteithia kanua, cleansing. Mata nĩ makoragwo na many uses na bata mũingĩ kanua, Thĩinĩ wa thĩinĩ wa kanua. Kanua. Ĩ, to gũtũteithia twarie, nĩ nginya gũthambia magego, tondũ hĩndĩ ĩyo ũraria mũno nĩguo mata maraingĩha, na rĩu wamatua rĩu matiragũteithia. Yes. Ĩĩ. Okay. Na tũkũmenyerera mũtumia mũritũ aguo nĩ kũmenyerera magego make atĩa rĩu? Aya. Rĩu Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa wamenya wĩ mũritũ na nĩ ũrakorwo na challenge, kana nĩ ũraremwo kũ maintain kana routine yaku ya ũtheru wa wa kanua. Magego, yes, wa kanua. Ĩ, tondũ rĩu nĩ tugaga nĩ wagĩrĩire gũkinya magego maku maita merĩ o mũthenya, nĩ wagĩrĩire kũhũthĩra floss kana karũrigi karĩa tũhũthagĩra gũkinya gatagatĩ wa magego, nĩ wagĩrĩire gũkinya at least rita rĩmwe harĩ o every daily, kana o mũthenya ũkahũthĩra floss rita rĩmwe na ũgakinya magego maku maita merĩ o mũthenya. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ ũraremwo ũguo, nĩ wagĩrĩire kuona ndagĩtarĩ waku akũhe solution. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakora nĩ ũratahĩka mũno, nĩ ũratahĩka mũno, nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa, he ndawa iheagwo mũtumia ũcio wohete nda, nĩgetha ikarigĩrĩria gũtahĩka kũu, nĩgetha ndakagĩe thĩna wa magego. Wa magego. Number 2, gũthambio magego onakuo nĩ gũkũingĩha hĩndĩ ĩyo wĩna nda, nĩgetha gĩkorwo gwĩ kũndũ ũtarahota gũkinyĩra, tondũ we wĩ at risk ya kũgĩa thĩna wa gums kana kĩni, wĩ at risk wa kũgĩa kwenjeka kwa magego, yani risk yaku ĩ igũrũ gũkĩra Igũrũ. andũ angĩ. No wenjeke magego raithi, na no ũgĩe thĩna wa gums raithi as well, nĩ tondũ wa condition ĩyo yaku ya pregnancy, kana ũkorwo nĩ ũrakĩrera mwana. Ĩ, rĩu tũkenda wone ndagĩtarĩ waku, ũthambie magego kaingĩ. Angĩkorwo ũthambagio maita merĩ harĩ o mwaka, Mwaka. no wongerere rita rĩngĩ rĩmwe na ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Na gũtiĩrĩtwo atĩ ndagĩtarĩ wa magego ndangĩgũthondeka rĩrĩa wĩ mũritũ. No ũthondekwo, no ndagĩtarĩ waku nĩ arakorwo akĩmenya kwĩ maũndũ atangĩgwĩka during that period. Ihinda rĩu. Ihinda rĩu rĩrĩa wĩ mũritũ kana rĩrĩa wohete nda, kwĩ procedure kana kwĩ magego Kwĩ mĩtaratara. Procedure ũtangĩthondekwo, no kũrĩ ĩrĩa ũngĩthondekwo, especially ta kũiga kanua gaku ge gatheru, gũkorwo ũkĩmenya cravings ici rĩ, nĩ irĩkũ tũngĩhota kũrĩa, nĩ irĩkũ tũngĩgeria kũrigĩrĩria mũno, tũgerie gũ stick na indo iria irateithia mwĩrĩ na Mwĩrĩ. irateithia mwana. Na ĩkorwo thĩna nĩ gũtahĩka, he ndawa cia Ya gũtigithia. Ya gũtigithia gũtahĩka Gũtahĩka. kũu, nĩgetha ũhote kũrĩa indo healthy, nĩgetha nginya mwana Ũcio ũrakũra thĩinĩ waku akũre ena nutrients iria iramũteithia. Nĩ wagweta njĩra ingĩ cia gũtheria kana gũkinya magego, nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta rĩu no gũkorwo na kĩndũ ta water flosser. Ĩ haha no kũhingũra tũkũhingũra. Ĩno rĩu water, of course nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Na nĩ maĩ wiki. Maĩ matheri. Maĩ matheri. Ma rũĩ. Ma, ĩĩ. Na rĩu ĩno no gũchanji mũndũ achanjaga. Nĩ ya thitima. Nĩ ya thitima. Koguo ũngĩkorwo he Ũgekĩra maĩ kũu thĩiniĩ? Ĩĩ. O hau. Haha. Ta gabathi. Ĩĩ. Ũgekĩra maĩ hau. Ũgacoka ũgekĩra kanyamũ gaku haha ga gũkinya. Nĩwona hena tũnyamũ twĩrĩ kana tũtatũ haha, hena brush. Hena water floss ĩyo tũrarĩrĩria. Ĩu ĩno ĩkũruta maĩ na pressure nene. Na hena kanyamũ ga gũthambia, tongue cleaner. Oi, Kanyamũ ka ga gũthambia rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ. No nginya ũkaheo water floss ĩngĩ. Na ĩno to nginya ũhũthĩre kĩndũ kĩngĩ. Ĩno ũrahũthĩra. Oh, no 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 ĩtuĩke rĩu nĩ wakinya magego. Ĩĩ, wĩna ĩno nĩ wakinya magego maku mothe. Rĩu haha noho ũgwĩkĩra brush yaku kana flosser yaku, ta rĩu ĩyo nĩ ndekĩra nĩ ya gũkinya kana gũthambia rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ. Arabu wamĩakia ũguo nĩ ũraigua ĩna hinya. Rĩu nĩ ũkũhota gũkinya rũrĩmĩ rwaku wega ĩkĩrutaga maĩ. Nĩwona? Ĩĩ, nĩ ĩraruta So, maĩ. nĩ ĩraruta maĩ biũ. Arabu rĩu no ũcenjie hau. Na maĩ mau no wĩkĩre kĩndũ ũngĩenda ta cumbĩ ũrĩa ũkugaga? Ĩni, No wĩkĩre ũngĩgĩkĩringia cumbĩ. Maĩ na cumbĩ, wĩkĩre gacumbĩ kanini, ũcoke wĩkĩre hau. Na ĩno nayo nĩ ĩgũgũteithia gũ floss. Nĩwona nĩ ĩraruta maĩ. Koguo ũgwĩkĩra gatagatĩ wa igego? Ĩĩ. Ta rĩu angĩkorwo nĩ haha, ũkamĩ direct hau gatagatĩ. Nĩ ũndũ wa tũirio tũrĩa tũtigaraga. Ĩĩ. Angĩkorwo rĩu wahoria hau ũcenjie wĩkĩre brush. Ĩyo rĩu ĩgagĩkinya. Ĩĩ, ĩgagĩkinya So magego. wĩna option kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩ. Ĩĩ. Na ĩno nĩ available. Ĩĩ. Ũgagĩthiũrũrũkia. Ũgagĩthiũrũrũkia na ĩgagĩkinya magego wega biũ, ũgekĩra Na no ndawa nĩ ĩkũruta yaku maĩ. Na ĩkaruta maĩ. Rĩu haha nĩ ũgũkorwo wĩihũrĩtie maĩ haha thutha. Ĩĩ, no kaĩ yakĩneneha ĩ. Nĩ nene mũno. Ĩyo. Ĩno rĩu no ũhũthĩrire bafu gwaku harĩa ũkinyagĩra Magego. Magego. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ handũ hangĩ no ũkue kaburaci kanini. Kanini. Ĩĩ. Na of course nĩ o mũndũ yake kĩũmbe. Ĩĩ, rĩu ĩno nĩ ta brush ĩrĩa ũtangĩhũthĩra na Na mũndũ mũndũ ũngĩ. Ũngĩ. Ĩĩ, No tondũ ici macini no tũkĩhũthĩre. Macini no ũhũthĩre, no rĩu tũnyamũ tũtũ tondũ nĩ Mũndũ tũrauma gake. o mũndũ gake. Ĩĩ, ĩĩ. Na arabu rĩu ha gũchanji nĩ haha. Ũgachanji ta thimũ. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũraremwo nĩ gũkinya magego nĩ kũrĩ na options. Nĩ kũrĩ na options ingĩ. Nyingĩ ĩĩ, iria ingĩgũteithia gũkinya magego na nginya ndawa cia gũteithĩrĩria ta rĩu rĩrĩa ũraigua gũkinya magego nĩ kũrakũrehera kũigua kwĩra ngoro, no ũnyue ndawa. Kwĩ ndawa ũngĩheo nĩ ndagĩtarĩ waku, gynecologist, kana ũrĩa ũragĩgũthondeka ũhoro wa ũciari, na nginya dentist waku no ahote Nĩgetha gũgũteithia. ũgagĩtigithia kũigua gũtahĩka. Ĩĩ. Commonly nĩ mathĩna marĩkũ ma magego ma affectaga atumia arĩa aritũ? Nĩ marĩkũ meyumagĩria harĩa top of the list? Top of the list nĩ kwenjeka magego. Top of Cavities. The list nĩ cavities. Kwenjeka magego nĩ top of the list tondũ wa ũguo twauga ũhoro wa kũremwo gwĩkinya magego, ũhoro wa kũrĩa kũrĩa indo irio nyingĩ cina cukari, sugar cravings, na ũhoro wa nginya gũtahĩka, na kwĩra ngoro kũu, ũgakorwo magego maku nĩ marenjeka no nĩ marenjeka nĩ tondũ wa acidity ĩyo ya gũtahĩka mũno. Number two nĩ gum disease, na nginya gũkorwo mũndũ nĩ araimba gum. Nĩ ũkora atumia aingĩ mũno haha mbere nĩ makoragwo na ka cyst tuonaga maita maingĩ. Ĩĩ, na rĩu there is nothing else, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrehete tiga gũkorwo wĩ mũritũ na ndĩrĩ na cause ĩngĩ. Gum cyst nĩ Ĩĩ, gum cyst. Ĩĩ, na Rĩu gũkorwo kĩu nginya gĩkagwo atĩa? Rĩu nĩ tũthondekaga, angĩkorwo hena gĩko tũkamba tũga Gathambia. Tugathambia na ĩkorwo rĩu hena infection, tuga treat the infection, afu tuka drain the cyst na kana na cyst ĩkahona. Ĩĩ, tũkaruta cyst ĩyo. Ĩkarutwo na surgery, surgical way. Surgically, Tondũ yes. ndĩgĩgĩikara. Ĩĩ, no nginya tũrute angĩkorwo No nĩ cyst. ndĩkoragwo ĩ cancerous. Aca. No, no cyst. No cyst yũkaga na no yũke maita maingĩ. Oh. Ĩĩ, no yũke maita maingĩ. Okay. Ũgakora nĩ harĩ cyst yũkaga na rĩu nĩ ĩrutagwo surgically, na rĩmwe twathambia ũkona nĩ yathira, no no ĩthame ĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Oh. Ũguo. Na nginya rĩu gum disease, gũkora rĩu mũndũ nĩ araimba gums kana akinya nĩ ara bleed Nĩ araura. Mũno, nĩ araura thakame mũno gums ciake, ũgakora rĩu nĩ tondũ wa nginya kũremwo gũkinya magego, gĩko kĩrĩa kĩraingĩha kĩrĩa gwĩtaga plaque and tartar nĩ kĩraingĩha mũno he magego maku, na rĩu ũgakora nĩ tondũ wa ũguo gum nĩ ĩrarehe thĩna na agakorwo nginya cyst ĩyo nĩ ĩra form, na rĩu ena thĩna wa nginya kula, ndangĩhota nginya gũkinya magego nĩ, Magego. Nĩ thakame. Wow. Ĩĩ, bleeding gums. Ĩĩ. Mũndũ mũritũ ena cavities ta rĩu nĩ kũrĩ ĩbilagwo? No ũhote Ĩni. No ũhote gũthingwo? Ĩĩ, no ũhote gũthingwo. Okay. Nginya root canal no wĩkwo, no ũremwo gwĩkwo stage ciothe tondũ root canal ĩgĩthiaga maita matatũ. Matatũ. Harĩ harĩ o the whole process, Process, yes. Ĩkoragwo maita visit maita matatũ. No rĩu nĩgetha tũnine ruo, angĩkorwo igego nĩ rĩenjeku mũno, no twĩke root canal stage ya mbere na tũrĩkĩrĩrie warĩkia kũheo mwana. Na rĩu hau nĩ he mũndũ ũthiĩte mũno, ta rĩu mũndũ wĩ third trimester kana ũtigarĩtie mĩeri ta 3 kana 2 nĩgetha agĩe mwana, no tũremwo kũmũiga thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu twĩtaga dental chair ihinda Nĩ ũndũ iraihu nĩ ũndũ wa condition ĩyo yake. Mwana nĩ mũnene, ndekũhota gũikara handũ hamwe ihinda ihinda rĩraihu. Koguo rĩmwe nĩ twanjagia process ĩyo ya root canal nĩgetha tũnine ruo, tũgacoka tũkarĩkĩrĩria aheo mwana. No wĩ first and second trimester kana mĩeri ya mbere ta 6 no ũthondekwo. No ũthondekwo. Arabu rĩu kwĩ andũ aingĩ maugaga x-ray cia magego itiagĩrĩire kũhũrwo mũtumia Mũtumia mũritũ. Mũritũ. Na kũringana na research ĩrĩa ĩroneka, ti ma, tondũ ka x-ray kau ka magego gakoragwo ge kanini na gakoragwo ge gafocusĩte harĩ igego wiki. Hatirĩ handũ x-ray ĩyo ĩra expose mwana waku. Arabu rĩu nĩ kũrĩ protective measures iria ndagĩtarĩ waku wa magego egũkorwo agĩ take. Ta rĩu nĩ twĩkagĩra lead apron kana gown ĩyo nditũ ĩna lead material ĩrĩa ĩragũ protect ndũka x-ray ndĩgathiĩ handũ hangĩ kuma he ngingo gũikũrũka Gũcoka na na thĩ. Thĩ. Gwĩ kĩ gown kana kĩ apron wathiĩ he ndagĩtarĩ waku egũgwĩkĩra, arabu agagũkunĩkĩra haha na kĩndũ twĩtaga thyroid collar, agakuoha hau. Rĩu ona x-ray ya magego no ĩkwo wega biũ hatarĩ na thĩna o wothe. Nĩ ngatho mũno nĩ kahinda kĩgũtakoragwo. Mũndũ angĩenda gũkuona, angĩkuona mwena ũrĩkũ? Angĩnyona Karen Square, building ĩyo ĩ opposite Shell roundabout, third floor. Namba itũ ya thimũ nĩ 0740 599 506. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana. Thank you mũno. Mũrori wa Kameme TV, reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, tondũ timu ya baratha nayo ĩkĩrĩ haha nĩgetha moerere mwaro matũnengerie mohoro ma thaa 1 na tũkorwo tũgĩkĩmenya kiumia gitũ gĩgũikara atĩa na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ya Kameme. Nyingĩ tondũ Nsizi mwarĩ wa Ng'ethe, ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Na rĩu gũkorwo kĩrĩ mũritũ na wĩna mathĩna ma magego, maingĩ mamo no marigitwo, bata nĩ kuona ndagĩtarĩ waku wa magego nĩgetha akorwo agĩgũtarĩria ũgũkorwo ũgĩka atĩa ikinya gwa ikinya. Hau nĩho tũgũtirihĩra. Ngai enda na tũkinyanĩria, tũkaroka kana tũkonana mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 11. Tabarĩra nĩ yahũmũka. Ngai njega na hwaĩ-inĩ mwega mũhoreru, na ndũkanyegenywo nĩ mũtambo. Mohoro ma thaa 1 me haha. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We're all together in white. Can't we all just live as one? Greetings, Kenya. Mambo Vipi. This is Lucian the Messenger inviting you with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground. Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's gonna be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in I go pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana Amina. Lazizi. Tumefungulia Maisha Magic Plus on GoTV Value Channel 3. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ 1:30 nginyagia 2:00 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto anafurahia mwanzo. firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.